Good. Thank you muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Niria kinya ithaa ria keri ria tafarira ya Inooro rucine na wira wakwa kuragwo gugucariria ageni mari na ugitiganite magoka tukariria ndereti mwanya mwanya nigetha tukohega tugakorwo turi andu manoretwo. Kiumia giki ona giki kingi hatire ndeto ingi tungihota gukurehera o tiga cia uteti, uhoro wa campaign, uhoro wa ithurano na uhoro wa thayu. Jaritie muthuri ogwitwo Theuri wa Mwangi na toguo egweta hoimete itura ria Muraradia riria riri thiini wa county ya Murang'a. No itana murehe no nyende kuhutia ndumiriri ciganona iria ndona mwadumira ta mundu gwitwo wa Mbui wa Githurai ni ndona ndumiriri yaku thengio muno. Mundu gwitwo Mwangi kuma Mwea ni ndona ugekenio muno ni atimia cio swa ya kuma kuria Kigua ya kuringana uria maraina thengio muno. Na mundu ngidona haha wina ndumiriri ya mwanya ni mundu retwo Derito wa Miriam. Derito wa Miriam no wakuma Laikipia County arauga we wira wake uri arutaga ni uhoro wa mathabu no uhoro wa research na arauga ni ekwenda kwira a Kenya ati moimerera maingi maria mekagwo makura cia mawoni ti makwihokwo matikoragwo mari na uma na makoma kienderera mwena umwe na akahoya he umweke wa guka kwa Inooro nigetha tuteithiririe na gucokia ciuria nyingi muno iria andu meyuragia hindi iria moimirira ma muthemba uyu makoro makianirirwo ni kambuni iria cikoragwo ciiko thuthuria wa kura cia mawoni. Mundu gwitwo Ngene arauga ni akenaga muno ni tondu atafarira Inooro rucine ani wa camba thengio muno kuma kuria Githunguri uroiga Githunguri yothe no Inooro. Theuri wa Mwangi geithekana karibu sana. Asante sana. Niguo thengio kama wakanithe ndakena nigukuona na ni ndakena yes ndakena rangi niguo cio wabia tareka tukomenya Theuri wa Mwangi no nie njitagwo Theuri Mwangi wa muthuri witagwo Mahuga gwitu ni kuria Kahatia Muraradia yes na nie ndi murutani Kiambu County ni kuojigagirira no ni the interesting ne muno thiini wa Murang'a County to ni ku ndaciarirwo na mami na baba na andu aitu othe maikaraga thiini wa Murang'a County ugo ni tuli interest ya Murang'a County undu ungitwikaga kana andu anginyitanagira nao he gikundi gitagwo Murang'a People Peace Initiative tuhunjagia thayu na twaragiria mbeu njithi ugo interest nene itu muno ni kwariria andu acio Murang'a Peace Initiative yes mwaragiria andu athu kuhetukira njira iriku muno tukoretwo twina forums na tutikoragwo thiini wa Murang'a County Murang'a County ni kuria twambiriirie thutha wa kurora tundu twiri tutatu twathire tutari twega ugo tugigicoka kuo no tukoretwo Nairobi na Kiambu na Murang'a County mumaragiria na njira iriku andu ayethe tukoretwo na forums na ici turaria nawe ni tukoretwo tucokaniriirie ikundi cia arutwo aria me university tondu acio muno nio mekate aria me secondary school matire na thina tondu matihudikaga thina wa campaign group iria njuru muno iria tuguthi kwaria umuthi ni iria hudikaga ni iria ye college iria ye university ni iria yarikia aria marikia form 4 matathiite kundu iyo ni group iria hudikaga na koguo iyo ni tukoretwo tugitarget na niyo twaranagiria nayo so twina forums nyingi muno cia arutwo acio tucamanagia nao ituo kwa ituo tukiaririria nigetha tugerie at least guthondeka thayo na kumenya kiria gitumaga mageka maundu maya mumeraga atia riria moka riria mwacemania nao one ni atiriri mundu mwethi eka undu kamwe kahuthu muno kamugiaga kiria gigatuma akagia na mbitika ni kindu gitagwo ukia poverty tondu mundu wina thina agirwo rora haha ni hwaroraga erwo ni ukuheo ciringi 200 ni muteti anyukagira hau na ndaroraga rucio ugo ngimwira ikie mahiga ni aikia a good example kiria giatuma njuge tutangetaga andu acio thi ni giki turari na mundu gwitwo Laira agiuka itura ria Thika muthenya agiuka rita ria mbere Kiambu ndahurirwo na mahiga no rita ria keri hindi ria okire mukigia mbitika nene muno no ngiarorire atumia aria mari hau makotirwo manyitirwo anawea gutiri mundu amenyaga no ni youth yo imite ku ikihura no gwe kimurehe nginya Githura igitigira ni oima thiini wa Kiambu County matiokite hau matekurihwo no nginya akorwo he kanyamu marire tukama target nigetha tumonie tiri beside muteti ni kuri maisha mangi niguo ni kuri maisha mangi thutha wa woteti wari amagana meri urikane he mundu kuguthwo akuire hau kwi mundu kuguthwo onjere hau so the most important thing ni atiriri
tibesha tondu ciringi 200 ndireciria funny enough akirikia campaign tondu ringi gukorwo athiete micemanio 10 angiho 200 micemanio 10 ni ngiri cigana Deino wa ciringi 2,000 mundu ucio tondu ni arihwo muteti aingira ndagacigurika nake ringi yacia karugano gake karikagira hau rubeca icio ni nyingi muno hari muyuthi mundu ucio katangio mbia nyingi muno atumia ayo ngimoria ri tondu ndireciria ni Murang'a county no makwire ri na ona no party yao no haria tutimarengaga angeheo cuka mutumia uyu ako ina rwimbo rwa Kamau akangethe gutuke na gukie na ni ariganirwo ni undu na ndangirora ugwati uri ungimukora heno gwati uri kwa kuheo cuka heno gwati uri kwa kuheo cukari heno gwati uri kwa moneke kuheo ciringi 200 kana mundu uri kuheo kajaketi karia kanduthi heno gwati uri kumuturire-ini wake wa rucio niaga ngwihuthira ni nyambe ndiheane example yakwa niguo ndekire uguo hindi imwe muteti agiuka na niĩ ndiarĩ wĩra ngĩmenya handũ haha kĩndũ kĩrĩa ngwĩka mũndũ ũyũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka campaign twarĩkia kũingĩra rĩ ũhe kawe guo target yakwa ndĩarĩ mbeca no ndũĩ ndũngĩgĩthiĩ handũ ũgĩcoke ũinũke ũguo yarĩ wĩra thutha wa campaign no nginya ĩkwe cia mbathi acokeria hwaĩ nginya acine jeshi rĩu gatagatĩ-inĩ ga gũcina jeshi rĩ twarĩkia gwĩka campaign nĩ atũheaga tũbeca agatũhe igana twaheagwo igana niĩ ndaraga ũguo nĩ ta ndahirwo 1,300 ũguo rafle arĩkia kũingĩra mũthuri ũcio ndatwarĩirie rĩngĩ nagire gũtwarĩria tondu atwĩraga atĩrĩ nĩ ndamũrĩhaga na tondu ndakũrĩhaga rĩ contract itũ yakinyire gĩthurano nĩgĩathira rĩu ũgwati wa kũheo tũnyamũ tũtũ nĩ rĩrĩ mũtetirĩ ahuthagira mundu mwithi na nigucokera kiugo giki ahuthagira mundu mwithi tariri ndioka kwanyu nikina ngofu ndungimenya uhoro uyu aya kwao ni kuri mikorofia atumia ya maraina mikorofia miraihu muno na mutumia uyu ndangikinyira ikorofia ndiwekaga atiriri tondu endangihota hari oyaga ihiga ikia muteine akagutha itunda riri iguru rikagwa akwendaga itunda kana ihiga akwenda itunda akaria itunda agwetera muti ucio nginya ugaciara gatha gaceri higari agetha higariria uguo niguo yuthi huthikaga akahe kanyamu ka nduthi nginya githurano kingi nginya thutha miaka 5 yathira mundu ucio arira kanyamu kau na muteti ni mundu mugi muno ndangitikira andu aya megicagi moime hau tondu icio ni kura ciake good riu ri theurire tiga ukiari niki kingi gitumaga andu ethi mahuthike na njira huthu uguo mundu mwethi ni ahuthikaga na njira iyo tondu wa gitumi kingi yakaigana yakere he kindu gitagwo hyping ku hype emotions netariri kwambateria feelings cia mundu na hypagwo na njira huthu muno akerwa atiriri ni muteti na niguo kurathi umuthi na sorry muno tondu ni nguhuthira example ya atumia ya Kandara na no koni mekuga niguo karatiguo na umuthi ndirathoma kanyamu ndatumirwo haha uria mekagwo beside ukia hari kaundu kangi mahuthika nako ateti muteti umwe wokire gwitu Murang'a thĩinĩ wa Kĩharu nindo wa Kĩharu agĩtwĩra atiriri tugwĩka atiriri wĩthaga nĩwe rutaga ĩkoretwo ĩkĩruta atongoria tarĩkũ tukiona kwari na matiba kwari na kiano kwari na Kĩmbu agĩtura na ciange maria muri muriku wethaga riu ni gicagi kana wethaga ni location okay na ithuĩ twĩ Mugoiri location agĩtwĩra atiriri cie Kĩharu agĩtwĩra atiriri kũndũ gũkũ nĩ tũgayanĩtio na rũĩ tũgwĩka atiriri nĩgetha inyuĩ muone mawĩra rĩ inyuĩ muone mawĩra mwĩ gũkũ rĩ inyuĩ akũ rĩu ithuĩ a Mugoiri wa tĩri rĩu twĩ Mugoiri ũyũ ũngĩ twariga kayawe nĩgetha muone mawĩra rĩ no nginya mũcagũre mũndũ wakwa uguo ri mundu wothe wari mwithiri na wethaga kawira ri bisaidi kuhuthika na kuheo ciringi 200 ri tukimomoka kuo no uyu rieka atwira ni tukona wira ithuothe tondu niguo tugiethaga ri mundu wothe aguruka twekaga tu campaign tukona muthenya tukiguithagia aciari niki tondu already ni hype feelings ici tondu ni amenya need yakwa ri ni wira ahuthira wira aingire gukowini awini umuthi no gukurathio no umuthi hindi yo gwacorirwo kagombe ngegeria kunyitithania na social media gwacorirwo kagombe
kagombe gacoretwo gakiria mugoiri no mukamore ucoretwo withaga ugo ng'ombe no ri iriaga mugoiri no yatua gukamwo irakamiro withaga kogo no raguneka na ng'ombe no mundu ni mukami ti mwene mahuti no ng'ombe iriaga ki iria murimu we mundu ucio akiwini aingirari twathirwo ogecagi tondu ni abiria hype hizi cito no godere ciria ni taguo kurathi thaici ni haria njigagirira Kiambu ri haria njikaraga ri tukoretwo na thina wa bara na ni twagomire muthenya ungi na tukire bunjo tondu turenda kabarabara gaitu gathonde uria wokire ri oka hari atwariria ri atigire atukanja mundu gikingi tutiariririe bara ri ngiri tutiariririe bara wa bara ogethira tondu thina wa nda ugispasid kiria giatumite turehe bunjo ngaragu ikineneha na kariganirwo ni bara no guo niguo kuhana thini wa Murang'a County binya thaici tareke hutie Murang'a County ono ko tiguo kunjurithia Murang'a County ni county yonekaga ta turi andu ogi na teneri ni ithuĩ twakombagira thirikari nene mbeca ria kwari na kahua na kwari na macani hindi yo kahua kari hagwo wega na nigukinyite handu indo icio ikihana ta ciathira umuthiri ndirari kuo na ndirekaga uthuthuria uyu wa kiria kiratuthinia thini wa social media ndirathi kuo ndathire kuo Friday ngeikara kuo Saturday na ndageragia kwaria na andu na ndathire ni ndathire ku provoke andu acio na matingiahenirie mundu mwanjirire atiriri ithuĩ nĩ tũraheirwo mbembe na nĩ tũraheirwo fertilizer maundu mau mangĩ tutioe nĩ tũraheirwo kĩrĩa tũrendaga nĩ tũraheirwo kĩrĩa turenda ndĩramoria kwa ihinda rĩu ndĩramoria atiriri nĩ tũraheirwo mbembe na nĩ njega mũno no ndĩrenda gũkũria atiriri ta wĩnjire atiri bara ya Mũrarandia kinyĩte Mũrarandia na yakinyĩte Gĩthambo ndĩrĩ rami karugano kau nĩ gathirĩire handũ harĩkũ na tondu ndĩrĩ rami rĩ na were wĩ mũtui wa macani rĩ macani maku magakinya itinga atĩa na rĩrĩa barabara ĩno ngari ikũrega gũthiĩ rĩ ndũrona to kũrĩha goro acha niĩ nĩ ahete tũbe rĩu niĩ nguga no ũguo tondu nĩ ahete tũbebe andũ akandaraya rĩ mangĩkuĩra rĩ he kabarabara ke haria kuma na haria ha mundu rarugama gite kia wimenire puetagwo muithirania kakamba toguo gathi gakoe agathie nginya gakoe gatire maramu ungethina ngari mundu akomaga ku ikurara kundu ku ungemoria mangikwira ithuĩ turenda tubebe tutirenda ba no kuoira matiubagira ungethie thibitari thaici ri ndagitari umwe turacamanirie nake ira arera mutumia ungi aroka hau aithaga t-shirt ka Jubilee etitaga t-shirt ka Jubilee aramwira ati yaoka kuhomithia na ni maundu ma kawaida ati ena kana karwaru arerwa ni mundu ucio atiriri madagitari mena bunjo muno sori kugo guo anikia ni haki yao ringi makiinetwo arauga atiriri teka uguo emutirairwo bebe na fertilizer thibitari gutire dawa sio nywe dawa yo ona fertilizer no atiriri theuri hena thina uriku hindi ria andu maraheo kiria marenda hindi iyo tondu ndireciria ni moririo makiuga ithuĩ tũkwenda kĩna na ngeciria kĩu maheo mũmahei nĩ onete ũrĩa mekũgunĩka nakĩo weka mawaka ng'ethe wĩikaraga studio na ni ngoragwo macinani ona ũngĩmoria ya matiro ona macinani yo nĩ thiaga yaya me haha andũ akandara na moria kana nĩ kũrio moria ũngĩmoria kĩũria kĩu rĩ mekũhe maoni matiganĩte koguo tũtige kũmoria no ngeciria atĩrĩrĩ mũingĩ ũtanareherwo kĩrĩa wareherwo nĩ ũkoragwo ũheanĩte mawoni aria mararehe kiria marehe ni makoretwo marorete makona ni ma kuna thina wa bara kuna thina wa maĩ kuna thina wa thibitari no tondu tutiehingia mothe ri na ti mundu ndiratetera reke twambe tuhingie uria muhiu kama uria muhiu tinda tondu ni makoretwo makiria na korwo matikoretwo makiria ri magiria kuo haya reke tuthi kwa social media nikikite nigerete ngero kwi ngero igerekete thĩinĩ wa Kenya ni gwa social media na hĩndĩ tũraria ũhoro waku na kũ social media tũraria ũhoro wa Facebook tũraria ũhoro wa WhatsApp groups kana WhatsApp mutambo wa WhatsApp na internet maundu maria mothe marakinyanĩria nyambe njeheretie
radio na magatheti tondu onoko ni kuri gata news ici atugatheti twana kuu icio itikinyagira andu na andu matithomaga nginya ngatheti matithomaga taicingi na ni ugwati munene muno uria uratambio ni kindu gitagwo social media ni watho gutari ni kuri watho na no watho uria ukoragwo Kenya ri kama udireciria ni wohaga andu na wagakuo handu ni riri na ndieciragia ni effective tondu ni kuri loopholes nyingi muno tumarima tuingi muno tukoragwo kuo na ningi andika undu ri kaingi andika kaundu haha Facebook ini ri publisher ni mundu wa Facebook tini uguo uria niwe wagire ni kurumirwo ono nkorwo thirikari ni roiga ni guturumira ri ni undu wikite so far ni hakwa ndiko thini wa nyamu icio tondu ndire ndona kiria kiumaga kuo rinde ya ngacema na mundu ajire njigira murigo wa mbeca ndaruta kwa Facebook ni ngamigira no ngayuria atiriri kuri no gwati uriko cingirehe cingihurika uria gutagirire kama udakwira ndari weekend gicagi na ndirenda kuhuthira kuria tondu ndathire kuo tondu nikuo mucidi kuhenio na ni ngumenya uria ndirenda thini wa social media riria twarikanire njuke njarie horo uyu ndathi kuo ri ndakwira 2007 mundu aciorire kagombe mukamokionio wethaga mutu okionio mugoiri na andu ndirakwira mavutire in that pattern andu a mugoiri matiaheanire kura he mundu urandikire atiriri nandikite haha na aragatuma thiini wa grupu imwe thiini wa social media andu mathondeka grupu kuringana na kwao na kuringana na mundu arakirumirira na andu aria urutagira wira he andu turutaga wira nao aratakwa na hari andu twiga kurufu gacio acio ni arutani ni ndiga kurufu ka andu a Nairobi mundu wa Nairobi umwe ri aegemeire erekeire muteti umwe arandika aroiga atiriri ndude ndo wone ri ugwati wa kaundu gaka arandika aroiga atiriri gwitu tuciaraga njamba ko arauga mwena uria wa nothi mwena wa nothi ni Murang'a wa Kiharu mugoi kundu gwitwo Mathioya na Kangima guciaragwo ki njamba guciaragwo njamba tairiku arauga ni twarutire matiba akiuga ni twarutire kiano ni turutite kembi ni turutite Mwangu iria Wanjiru acagia hikite gwitu na Kang'ata ni wagui na niyo tuguthura mundu ucio igo uguo tondu ni affiliated ni murata wakwa no ni tondu ni turi affiliated turi amuri muriku uria takuga atia kaundu kau ni karathire kararik no parliament gwetha kura musupport mundu wothe wi muri mwagui wagui wa no mundu wothe wa rugongo andu mago wari andu a Kigumo Kandara na Gatangari ndio mena kura nyingi mena kura 366 ndirenda uwone ugwati uria wiho kumera watumia ori matigiciaraga nja ungikorwo ciaraga njambo ciaraga ki mwera ugiciaraga mwe ni ugwati munene muno tondu ni kaunti ino turariria kaunti imwe o kuri oriuma riu ri gukoneka ni twambiriria bara ithu andu a nothi na ni tweyenda muno no no ni mundu uguthiite hau agitetera mundu wake na ni kuga atiriri inyo mutikagerie guvutira aria mena kuria unfortunately andu a South marutite andu eri ni muithirania na Dr Moses gwiciganio a South acieri aya angi othe eri turi a nothi uguo ri mundu agitetera mundu wa nothi nigetha mundu wa nothi reke go example country wide we kama umuthi tuikarite nawe haha ndungihera igakura no ngitua kuhera igakura ni njui ndungiaria no umuhe nduki agicambia ruriri ko ngitiga ruriri mundu wa nyumba ona ni ndagitiga ona ingiigua guo ndigukura mahiga riu naigua no niguo kuri akiri haki yako ni haki yaku ukiuga wira wakwa ni kurora President Uhuru aratwirira mariko aturutite ha na renda gututwara ku Mheshimiwa Raila Odinga aratwirira mariko awimete ha na renda guturoria na kuhote gutua itua gatagati ni kandu aya eri itekorora kabira ciao guthurao kuringana na ciraniro iria areka atia o ikianagiria kayo ithuĩ tũrĩ kabira tareke njuge na gĩthũngũ no ugo gĩkũyũ gĩtiraingĩra wega tũvotaga through tribal lines na ndũkanjĩra andũ mũgĩ aca ti andũ othe ni andũ atare
mavotagira uguogi na mutetire o katuga gaka ni gaito tari witho baba wangena gutire mundu unge muvinga na ngioka ndagikirio mahiga na hindi yo raiguire mahiga maikio ni tondu he mundu wageririe kwaria handu hari no gwati kurigana na thauri wa mwangi we mundu ndirona getumiro ndumiri ha mundu na umenyo na mundu muthomu hari no gwati uri kwenda twathurana ge kabira ni gwati munene muno ko guthurana ukabi tondu riri uthuraga mundu muru tondu ni wanyitana na mundu ucio tungitwe kugari tatua take gucokie kaundu kanini guhe a good example kama windiria wathomithagio tondu tuwe wathomithirie ni baba wanyu na mama wanyu maguthomithirie madeheire ni kuriha tiwe mwalimu agithomithia ngiguthomithia na ke mama wanyu akire no mama wanyu agiagire kuriha ndia guthomithirie njuge atiriri wiguku na irovire we kwanyu Kiambu kana we kwanyu Nyandarua tatua muthuri wa hanyu ne agombeca kana cikanengerwo haria magathi haria koja cikanengeranwo turaga-ine cinengerwo mamwaka mau ari he thukuru baba wala thukuma na Nairobi akanengere muthuri akinyira Kamau na haria mukora hau hanyu barabara-ine akamunengere ciringi 50 Kamau gura mugate gura thwiti Kamau agakena muno ndwe ni akigurirwo thwiti mwana ni akena ciothe iria na iro kana ne ade yo 10,000 ana 50 atokana na Kamau enda mugate agathia akiuga no ithe wa ng'ania agakena muno arikia gwika uguo ndakiria mugate Kamau ndanarirwo tondu muthuri ni ari iria ingi ngirikenda na magana kenda ma 50 ni agathia kiinaga no muthuri ucio riu reke ngikuonie iria giatuke mucarie riu Kamau uria gugathie Kamau riri okemenya ugakorwo ukarehe bunjweria tari one tondu he mundu arinde school fees yaku ugwati wa guthurana tribal-ini ni ucio ni wega kwamba guthuthuria na wone mundu uria wikinyi ndukamwe kura yaku tondu ni mutarai ndukamwe kura yaku tondu ni wanyu na ndukamwe kura tondu ni mureta uhe mundu kura kuringana na uigiririku undu ucio ngi Kamau reke ngwire ugwati uria twinaguo patha ici na ikio kiratuma tuthure andu oru ni undu uyu umwe turarora mundu uria uraria muno na tukoiga atiriri ona mundu anyite arakiya agituyira na ndiciaku ciaiwo ndiciaku ikarutwo mundu igaikio riu no tondu ni wanyu ukoiga reke agituyira ucio niguo gwati uria turona thengio rera tumuke no tutana humuka ndona ndumiriri ndatumirwo uko gwa 22488 na theuri when ukoragwo thini wa Facebook thini wa Facebook good ni ukoragwo thini wa maundu macio mangi ona WhatsApp na Twitter sure nderogoria niki uragia governor wa Murang'a kwa Facebook nie ndire ndoria governor Mwangi wa iria kindu ona tutire bara na muthuri uriku ucio ni kuoiga na ni nyandikaga na mundu no etinya kwa mariku Kamau oi nie reke ngwire undu umwe itageka na nyambe ngwire ucio wandikagwo na niandika wega na nioiga uguo Mwangi wa iria ni my relative nyina waja tuhakanite ni ndaru ni ndugaga kwao gathie kwa shuweli na maritha uguo tutire handu twimba no we ni mari kwandika thini wa Facebook kana kuria kungi makoni utongoria wa account ya Murang'a nie haria ndona hehoru ndingiaga kuga haria ndona heho haria ndona hehoru no ngijuria maria njugaga no ngwire tondu kwi maingi nyona matari me henderia wandika we macionaga memoru makoni thirikari ya Murang'a nake mundu ngi acokia andika marionaga memega makoni thirikari ya Murang'a uraturwo nike gutire mundu agire ni guturwo kiria twagirwe ni kuga ni atiriri na nikio gucokera ngwiria ni ndiri muteti na nditetagira mundu akihura bebe dina hura bebe ndakwira atiriri bebe mami ndakorithia kihanda na bebe ri miaka 5 ndungihe bebe ujire ndigukwira ni weka wega hapana akatoho mukato gucokereria ni guthoma ciuria undu mona mawoni iria muratuma uko studio so na mwalimu gwetwo Theuri wa Mwangi turaririria uhoro wa thayu uhoro wa uteti andu ethĩ na maundu mangĩ matiganĩte rora wareherwo ki ni ndehagirwo gathuku ka ngũkũ ya kienyeji kacoka karorio filifili hoya kuma ikamba-inĩ kahura kiria giothe kia weekend